Ciakwa hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ wĩna thayũ. Nĩ hwainĩ ũngĩ mwega na mũthenya ũngĩ mwega twarĩkia gũka thĩinĩ wa mũtambo na nĩ njũĩ nĩ ũhingũrire TV yaku nayo ũratũthikĩrĩria na rendio Njata FM, nĩ njũĩ nĩ ũhingũrire rendio yaku. Haha nĩho ngwĩraga ũkamenyithia ũcio ũngĩ ũkamwĩra nake ahingũrĩre TV yake, angĩkorwo nĩ rendio ahingũre rendio yake na nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩra na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa twende, tabarĩra ĩrĩa twendete mũno, tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ. Gũkũ nĩ kwa Njata TV o ũndũ ũmwe na Njata FM. Njĩtagwo James Kairũ, ngacokia ngatho nĩ njũĩ wĩna thayũ. Nĩ mũthenya ũngĩ wa Thursday, twarĩkia gũcemania nĩ njũĩ nĩ ũikarĩte wĩna thayũ kiumia kĩgima kuma twĩrĩganĩte nawe na twarĩkia gũka. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mũkoragwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na mwendete tabarĩra ĩno, na nĩ ngwĩraga ũkoya karamu na karatathi na nĩgetha ũkandĩka kaũndũ karĩa ũgũkĩigua haha ũguo, nĩgetha onawe rũciũ no ũkorwo wĩ mũrutani na no ũkorwo ũĩ ũndũ, na ũngĩgĩkorwo nĩ mũndũ ũkwenda kũmenya ũndũ wĩgiĩ ũndũire witũ no ũgĩcoke hau ũguo no ũmwĩre nĩ ndĩrutĩte kũhĩtũkĩra Njata TV. Nĩ ngatho mũno, nĩ ndĩrona mũtaarani witũ nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio, ndiendaga kũrĩa mathaa make, nyendaga ngamũnengera kamweke agatũgeithia na nĩgetha agathiĩ na mbere na gũtũhe kĩrĩra, kĩrĩra gĩkĩ twendete kĩgiĩ ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ. Ndũkĩrĩ mũhoro mũtarani witũ? Ndĩ mũhoro na ndĩna thayũ Kairũ. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ nĩ ndindĩtio wega nĩ mwene Nyaga. Ĩĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩmũrĩ gĩake kiumire ngo-inĩ gĩatũmũrĩka. Ĩĩ. Ona nginya kũrĩa guothe ndatinda. Nĩguo. Nginya tũgĩgakinya kũgĩa na ũhoro ũyũ wa nduma. Ĩĩ. Nĩ ndindĩtio wega nĩ mwene Nyaga. Nĩguo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu, ndĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano, ndĩ wa rika rĩa Mwangi ngĩciarwo nĩ Maina. Niĩ njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Rari, kũrĩa irĩma-inĩ cia Kĩrĩita, gatũra kanini getagwo Gatamaiyũ ga Thamaki, ngacoka ngoimagara ngoka gũkũ Gĩcuka kũmatha ũboco, na nĩkuo ndĩkĩrĩ na ũtũro. Niĩ nĩngwenda kuoya kamweke gaka oro naniĩ njokerie athikĩrĩria na eroreri a Njata ngatho, na nĩngwenda kũmehoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ metĩkĩre moe icani Na nĩ getha wona twaunanĩra njũng'wa tũgĩe na irũngo tũgũkũrania, na nĩ getha rũrĩrĩ rwĩtĩkĩre gũthegea, na rũthegee kĩrĩra kĩao, na nĩ getha gĩgakinyĩra njiarwa na njiarwa. Nĩ ngatho. Nĩguo. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho mwĩroreri, nĩ njũĩ onawe wĩna thayũ na nĩ twarĩkia gũka. Na nĩ ngwĩraga ũgatũma kĩũria gĩaku, nĩ ũrona namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ hau TV-inĩ yaku. Tondũ nĩ wega nĩ tũkenaga rĩrĩa ũgũtwĩra ũratwamũkĩra wĩ kũ, ona rĩrĩa ũgũtwĩra ũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa. Na ithuĩ twĩ haha ũguo nĩ tũkenaga tũkĩona ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Na thĩinĩ wa Facebook ũngĩ search page itũ, wambe ũmĩ like, Mĩtugo na Ũndũire wa Ma wa Mũgĩkũyũ, Njata TV, wambe ũmĩ like, ũcoke ũikie kĩũria gĩaku hau ũguo. Nacio no tũthiaga na mbere tũgĩciroraga. Ĩĩ nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega kuma kwĩrĩgana? Kiumia nĩ kĩega na nĩ ndindĩkĩte wega. Nĩguo. Nĩ ngwenda kũgeithia mũno mũno athuri a ndundu ya kũrĩa mwena wa Kiambu East, andũ arĩa mathongoragia sub county ĩyo. Ona nĩ ngwenda kũgeithia mũno mũno athuri arĩa matongoragia ndundu cia kũrĩa gwitũ mwena wa Rari. Na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ harĩ mũndũ ndatinda ngĩciria na nĩ ngwenda mũno kũmũgeithia. Etagwo Mwaũra wa Betũrũ wa Irera, kũrĩa gwitũ ũĩkaine mũno wa Kabura. Mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra mwega mũno mũno wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa tũngiuga mbeũ njĩthĩ, na nĩgetha mahote gũikara makĩmathaga kĩrĩra na makarũgama wega. Nĩ akaga ngoro yakwa nĩ tondũ wa kuona etĩkĩrĩte kũnyitana na mbeũ njĩthĩ, na nĩgetha amakũrie na atuĩke mũrũngi wao na atuĩke mũtongoria wao. Ngai aromwenda na amũtũrie, ona atũre e mwendwo nĩ irĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa akahurũka agakorwo e mũtigairĩ nĩ tondũ nĩ atigĩte irĩ rĩega na irĩri. Nĩguo. Ĩĩ. Ngwĩciria mũndũ angĩigua agĩtwo mwendwo nĩ irĩ no eyũrie hĩ kaĩ ũcio akĩnjĩta mwendwo nĩ irĩ. Rĩu ti andũ othe makĩũĩ mwendwo mũirĩ e muoyo. Mwendwo nĩ irĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ muoyo. Andũ aingĩ meciragia mwendwo nĩ irĩ nĩ mũtumia no ti mũtumia. Mwendwo nĩ irĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ muoyo. Ona niĩ ndĩ mwendwo nĩ irĩ nawe wĩ mwendwo nĩ irĩ. Nĩguo. O nginyagia rĩrĩa mũndũ arĩtigana na irĩ na irĩri, Agetwo mũtiga. agatuĩka mũcitiga, agatuĩka mũtigairĩ. Nĩguo. Nĩkĩo gĩatũma njuge mũthuri ũcio nĩ mwendwo nĩ irĩ. Irĩ nĩ indo na andũ, Nĩguo. irĩri nĩ ngoga kana ngumo. Ngumo ĩrĩa atiga. Kwoguo gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ mũtumia nĩwe wĩtagwo mwendwo nĩ irĩ tondũ irĩ nĩ indo na andũ. Nĩguo. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũrendwo nĩ andũ na indo, Nĩguo. nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa wathenga wauma muoyo-inĩ, nĩ gũcitiga ũtigaga, Nĩguo. ũgetwo mũtigairĩ. Nĩ ngatho mũno na tabarĩra nĩ ĩthiĩte wega mũno nĩ andũ nĩ makoretwo makiuga na magakiuga nĩ mateithĩkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ. Ĩĩ ndũĩ nĩ tũteithagia mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ handũ ũndũ ũtaroĩ ũrĩa gũthiaga na ũgacoka ũkamenya ũndũ ũcio no ũgũteithie. Na andũ nĩ makoretwo magĩthuthuria thĩinĩ wa mĩciĩ yao na makemenya. Ta kĩrĩra kĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe kĩgiĩ mũndũ mũgo. Ta rĩu he mũndũ tũracemanĩtie nake aranjĩra mũrũ wa nyina nĩ erĩga kũrwara mũtwe. Arĩki na akarwara mũtwe na agathiĩ Mathare na aracoka arauma Mathare arora ona ndikwĩciria nĩonekete ona thaa ici. Na akĩnjĩranga akanjĩra nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria tabarĩra ĩno na rĩu nĩonete gĩtũmi kĩa ndwari ĩyo yũke thĩinĩ wa mũciĩ wao. Tondũ aranjĩra cũcũ wao arĩ mũndũ mũgo aciarĩtwo na mbũgũ na ko thĩinĩ wa mũciĩ wao kwĩna ũgo, kwĩna ũndũ ũcio wa ũgo. Rĩu nĩ arethuthuria akamenya to ũkorwo hihi nĩ ũrogo tũregete nĩkĩo mũrũ wa maitũ akoretwo agĩkorwo nĩ ndwari ya mũthemba ta ũyũ. Na andũ aingĩ aingĩ mũno makenete mũno. Nĩguo. Nĩguo nĩguo. Kairũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Bibilia ibuku rĩtagwo rĩa Ezra. Ezra. Ezra ũthome chapter 9 and chapter 10. Niĩ ingĩũrio rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ingiuga hau Ayahudi makinyĩte hĩndĩ ĩyo yaragio ũhoro wayo nĩ Ezra. Rĩu hau nĩho tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Rũrĩrĩ rwa Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Hĩndĩ ĩyo yaragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezra. Rũrĩrĩ rwa Ayahudi rwakinyĩte handũ. Nĩguo. Makora. Nginya andũ matagĩrĩire gwĩka maũndũ ma ũmaramari magakorwo nĩmo mareka. Nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe ũraria. Nĩguo. No Ngai nĩ akinyaga handũ akokĩria muoyo. Agokĩria kĩũndũ kĩngĩ thĩinĩ wa andũ ake. Nĩguo. Na wona okĩria, maũndũ makambĩrĩria. Ũngĩmaka mũno tondũ Ezra nĩ mũndũ mũnini mũno. Na etire athuri nĩgetha moke amorie ciũria. Na ta rĩu ona ũngĩtuĩria athuri arĩa ndĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ njũĩ athuri arĩa othe maheanaga kĩrĩra thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ. Ũngĩmatuĩria ona rĩrĩa tũcemanĩtie na andũ ta Kanyonga, ũrore nginya Moses Wawerũ, acio othe, mete ũrĩa wothe ũkwenda kũmeta. Nginya ona wa Gatungo nĩ ũkuona ti athuri arĩa atĩ ũngĩciria nĩ matura nguru. Nĩguo. Ĩhĩ, nĩ age ĩtakũrĩrĩire ũguo, no nĩo manengeretwo mũrigo wa kũheana kĩrĩra. Na wona waikara thĩ wathikĩrĩria kairũ kĩrĩra kĩu athuri acio makĩheana ũguo rĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa mũndũ wothe eyũragia eyũragia andũ aya marutĩte kĩrĩra gĩkĩ ha? Tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩra, kwĩ ihumo ithatũ cia kĩrĩra. Kĩrĩra no ũgĩthuthurie maandĩko-inĩ kũrĩa kĩ mabuku-inĩ. Kĩrĩra no ũkĩoe kuuma kũrĩ athuri na kuuma kũrĩ atumia, kuuma kwĩ mũndũ ũngĩ. Kĩu nĩ kĩrĩra kĩrĩa gĩkinyanagĩrio. Ũgathiĩ he mũndũ agakũhe kĩrĩra na nde handũ athoma nawe ndũrĩ handũ wandĩka, ũkoya kĩrĩra kĩu. No nĩ kũrĩ kĩrĩra gĩikũrũkagio thĩinĩ wa mũheani wa kĩrĩra, nĩ Ngai we mwene. Agaikũrũkia kĩrĩra. Nĩ Ngai we mwene. Rĩu nĩ kũrĩ handũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkinyĩte, kwĩ magongona marathiĩ magakinya, atĩ, na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũthuri wĩtagwo Ndagĩtarĩ Kĩmotho wa Karanja. Hĩndĩ ĩmwe nĩ anjĩrire akĩnjĩra twĩna aheani a kĩrĩra rĩu, no tũtirĩ na aruti a magongona. Aheani a kĩrĩra Na, mekuo. na ndiataũkaga nĩ atĩa arenda kũnjĩra. Tondũ magongona mangĩ marabatara kũrutwo rĩ, mahũrirwo gũtirĩ nginya mũndũ wĩna karĩciria ka ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. No Ngai agoka agakũhingũrĩria agakwĩra, ũkona nĩ wagĩa na ũtheri, ũndũ ũyũ wĩkagwo ũũ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩkĩ, koguo tũkũnyitithania ũũ na ũũ nĩgetha tũgĩe na maumĩrĩra maya. Wona wathiĩ, wona waruta igongona rĩu rĩ, na mũndũ mũgo nĩwe ũgũkwĩrĩte haha hena thĩna ũyũ rĩ, ũgacoka kũrĩ we agakwĩra igongona rĩu nĩ rĩrakinyanĩrire, thĩna ũcio ũrarĩ ho nĩ ũrathirire. Ũgeterera kahinda kaigana ũna, ũkona mũndũ ũrĩa warutĩrwo igongona rĩu ndegũthiaga, no nĩ okĩra nĩ athiĩ na magũrũ. Ũguo nĩ kuga Ngai akahũthĩra mũndũ akamũikũrũkĩrĩria ũndũ atoima naguo, na ũndũ nginya we mwenyewe atangĩrahĩra oige atĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũndũ waikũrũkĩrĩrio. Koguo kwĩna ihumo ithatũ cia gũkorwo andũ makĩrehe kĩrĩra. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Kairũ nĩ ngwenda twarie ũhoro wa, tũthiĩ na mbere hanini ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũndũ mũgo. Ndauga ciugo icio nĩ tondũ wa mbara nyingĩ ikoragwo ciho gatagatĩ-inĩ ka aheani a kĩrĩra na andũ arĩa maraheo kĩrĩra na mathĩna maingĩ mũno makoragwo mekuo. Na tũkĩingĩra, tũtanaingĩra kĩrĩra kĩrĩa ũrenda gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no nyende tu ũtũcokerie kĩũria. Nĩ ma kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ. Ko we ũkĩrora mathĩna marĩa mekuo, mũndũ mathĩna mokĩte nĩ tondũ wa gwĩka ũndũire ũrĩa gũtagĩrĩire kana kwaga gwĩka ũndũire? He kaũndũ kamwe gakoragwo kena thĩna mũno mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũkona thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ andũ nĩ meciririe atĩ kĩrĩra no kĩonekire na mũthuri hĩndĩ ĩrĩa arorete irima. Na ũkarigwo ũguo angĩkorwo mũndũ ũrĩa wakũra biũ arorete irima nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ena kĩrĩra rĩ, tũtingĩgĩthiaga cukuru ũkũrũ-inĩ, ka tũngĩgĩthiaga tũrĩ anini? Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩthiaga cukuru twakũra, tũtingĩthiaga cukuru tũrĩ ani, tũrĩ anini. Tondũ mũndũ acokanagĩrĩria Meciria ma mũndũ mahotaga kũnyita maũndũ hĩndĩ ĩrĩa e mũnini. Nĩguo. Na kwoguo mũndũ ũrĩa akoragwo tu na kĩndũ twĩtaga experience. Ĩĩ. Agakorwo we nĩoigĩte nĩnyonete mũndũ wagũrũkĩte gũgĩkwo na Ĩĩ, akĩagĩra. akĩagĩra. Ĩĩ. Kwoguo ũcio mũndũ ũcio wĩna mĩaka ĩyo rĩ, ateithagĩrĩria tu kũheana tũrũgano. Ĩĩ. Tũrũgano onete. No mwĩki wa maũndũ rĩ, Ĩĩ. kairũ mĩaka ĩno ndĩnayo ingĩremwo nĩ gũthĩnja mbũri rĩ, Ĩĩ. ũrathondeka ngathĩnja mbũri ngĩthiĩ na ngĩthiĩ ũguo ngĩkurumaga? Ĩhĩ. Nĩguo ngamenya gũthĩnja mbũri? Ona ndũngĩhota hĩndĩ ĩyo. Yes. Ĩĩ. Rĩu nĩ niĩ ndagĩka ĩno njagĩrĩire gũkorwo ngĩthĩnja mbũri Ĩĩ. na ngorwo ngĩonia ihĩĩ ciakwa gũthĩnja. Gũthĩnja mbũri. Na actually ndũgamaga hau ngamera nĩ inyuĩ mũrathĩnja. Na magathĩnja. Nĩgetha mathĩnje. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcumwo Ĩĩ. na nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũcuma magongona. Nĩguo. Tondũ rĩu niĩ nĩ nduĩkĩte kĩgotho wa Ĩĩ. mũciĩ wakwa. Nĩguo. Niĩ nĩ niĩ mũthĩnjĩri Ngai wa magongona mothe ma Ngai Ĩĩ. ma mũciĩ wakwa. Nĩguo. Ũguo rĩu nĩ kuonania ndagĩka ĩno Ĩĩ. onokorwo mũndũ no one ũigana kabĩa Ĩĩ. we nĩwe waragia na Ngai agakũigua gwaku mũciĩ. Nĩguo. Wona gwabatara igongona Ĩĩ. rĩu no nginyagia we warie na Ngai Ĩĩ. nĩ tondũ we nĩwe ũigĩrĩirwo gĩtĩ-inĩ kĩu Nĩguo. nĩgetha ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wa gwaku. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno. Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Njata FM. Thiĩ na mbere na gũikara mũtambo-inĩ twambe tũhũmũke hanini ũguo na tũracokereria o rĩu ndagĩka itarĩ kũraihu ndũgathiĩ kũraihu.